Gacokia ngatho muno ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ, na ningenaga muno ni undu waku na Ngai wa muoyo arokũrathimaga hindi ciothe nongeragia undu mweru o hindi na ndũkanaigue ati totagĩrĩire kana totakinyanĩirie. Ngai agĩkũmba akũmbire gũkinyanĩirie igana kwa igana na ni amenyaga no ukahota. Na rĩu thĩinĩ wa kĩarĩki kĩa wonjoria tuma na mũtonyina nĩ ndaigua ndakena muno ni undu wa maũndũ macio mothe ndiũĩ kana ndĩragĩkena tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa gũciarwo. Ũmũthĩ twĩna Sami Maina mũikarĩri wa Urithi Sacco, tũrathiĩ na mbere na kwĩthomithia maũndũ megiĩ ũigithia. Na mũthĩ aranjĩra atĩ to nginya ũthiĩ ndemu-inĩ ũgatege thamaki kana ũthiĩ rũĩ-inĩ ũgatege thamaki, tũngire thamaki itihandagwo no nĩ ireragwo. Na nĩ aragĩkĩra atĩ ona harĩa ũngĩkorwo ũikarĩte handũ hanini atia no ũkorwo ũgĩthondeka mbeca nyingĩ mũno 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 mũno. No nyende kũmenya nĩ gũthomithia mathomithagia ũkũruta thamaki kũĩ, ũgũcoka wĩkie atia, na nĩkĩo haha tondũ tũtingĩmenya maũndũ matũgire kĩmenyi ũmwe ndatũraga no mbere ndaya. Mr. Maina, mwega muno. Ohoro wa rũcinĩ. Ndĩ mwega biũ. Kwanyu nĩ kwega? Witũ nĩ kwega, kwagĩrĩte biũ. No tũrageria na no tũrarutĩra andũ wĩra kũrĩa Urithi. Nĩguo. Ngĩmeraga moke hamwe tũrute wĩra hamwe. Nĩguo. Tũhote gũcenjia mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Ona mĩrũrũngano nĩ koretwo ĩgĩthararia biacara? Wega mĩrũrũngano ndĩrakinya na kũrĩa. Tũrarũrũngana wĩra-inĩ na tũkarũrũngana mabiacara-inĩ maitũ. Nĩguo. Mũndũ onaga maũndũ macio TV-inĩ tondũ no nginya tũrĩrĩa, no nginya tũrĩhumba, tũthomithie ciana, na ndũngĩkiuga atĩ ũrĩrokaga o mũthenya kũrũrũngana kana kũrũĩra maũndũ mangĩ, ũrenda gũthiĩ na mbere na maica maku marĩa matũmaga o mũthenya uhote gũtwarithia maica maku. No nĩ njũĩ kĩroto kĩa mwonjoria thaa ici nĩ kĩthurano kĩrĩke. Of course gũkĩrĩ na wagagu na of course andũ magagĩkorwo matarĩ very sure ũrĩa gũgũikara rũciũ, no njuge andũ no mararuta wĩra nĩguo tondũ kwĩna bata wa gwĩka ũguo. Ndũkĩmageithie tondũ tũkĩambĩrĩirie na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ. Nĩ wega mũthikĩrĩria, ndakũgeithia. Njĩtagwo Sami Maina wa Urithi Housing Cooperative na nĩ tũteithagia andũ maingĩra matuĩka members yaitũ, tũkamateithia gũkinya makinya ma wonjoria through kĩndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ kĩa value addition. Value addition nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ wĩkaga thĩinĩ wa kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha gĩtuĩke gĩa kwendeka na gĩtuĩke kĩagĩrĩru kũrĩ ũrĩa kiuma mbere, ũkongerera kaũndũ thĩinĩ wa kĩrĩa wĩnakĩo. Value addition nĩ ta kuongerera bata wa kĩndũ kũringana na maũndũ marĩa mangĩ weka, gĩgatuĩka gĩa kwendeka na gũgũteithia makĩria. Nĩguo. Rĩu mũthĩ watuĩrwo thamaki tũrutie kũna nginya tuonagĩra andũ amwe nginya matiũĩ kũrĩa thamaki? Thamaki wa mbere tuge he thamaki mĩthemba mĩingĩ na andũ aingĩ metigagĩra especially gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa Central na mwena ũyũ metigagĩra thamaki nĩ ũndũ wa gwĩciria kahĩndĩ atĩ nĩ koragaga andũ kana nĩ nungaga kamũnungo keho. He maũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũthomete ma thamaki, na thamaki nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno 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 mũno. He thamaki iria common ĩtagwo tilapia na he thamaki ĩtagwo catfish kana mudfish. Thĩinĩ wa thamaki ĩtagwo mudfish ndiũ kana ĩtagwo mũkũnga na Gĩkũyũ. Ndiũĩ. Ĩrĩa ĩkoragwo na nderu. Nderu. Thamaki ĩyo nĩ njega mũno tondũ nĩ survivaga kũndũ kũingĩ na to nginya ĩkorwo ona no ikare ndoro-inĩ, kĩo ĩtagwo mudfish. Ona maĩ mangĩhũa no survive ndoro-inĩ na nĩ ĩkoragwo tondũ nderu icio nĩcio igucagia rĩera kana ikamĩteithia gũ survive. Alafu ihiana nyoka. Ndĩrĩ scales. Alafu nyama nyingĩ mũno na ihĩndĩ rĩ harĩa thĩinĩ tu. Koguo mũndũ ũtoĩ kũrĩa thamaki ĩyo nĩyo thamaki njega ya kwanjĩrĩria. Ambĩrĩirie na mudfish. Na nĩcio tũkũragia thĩinĩ wa project-inĩ citũ nyingĩ. Tũraigithia atĩa na thamaki? Tũreka ũguo watuĩka member wa Urithi nĩ tũthiaga tũkagũra mũgũnda tũgaka nyamũ ciĩtagwo tũnyũmba twĩtagwo tũ fish pond. No wake gakwenja thĩ na no wake kaigũrũ, wake na mathirebu kana mahiga. Ũcoke ũmĩkĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo greenhouse. Greenhouse nĩ kĩnyũmba kĩa maratathi. Bata wa gwĩka ũguo nĩ atĩ nĩ ũkũhota kũrehe andũ aingĩ hamwe makũrie thamaki icio
me hamwe tondu riu ringi wi wikari no uremwo ni gutungata maundu macio tondu ni uraumagara ugathie wina maundu maingi thiini wa kanyumba kau kamwe ri ka futi 7 kwa 8 ri no hote kuiga thamaki 1,200 thamaki 1,200 thutha wa mieri 6 ni gukorwo ikinyetie ungicirora wega na uracikira nyumba-ini ya iratathi niki uramikira ni undu wa urugari thamaki ni endo urugari uria ciraigua heho noguo citaciaranaga na noguo of course ici cia kurithia tutienda icio cia guciarana twendaga thamaki gutunguha nigetha mwendie endio nigetha thutha wa mieri 6 7 ina kuma kilo 1 na nuthu ugacioya riu ugaci harvest koguo thamaki 1,200 thiini wa kanyumba kau ri ni gukuhe faida njega tondu turathie gikiro gia guthondeka factory riu twina factory iri rithondeka kindu gitagwo sausage andu ingi moi sausage ya ngurwe na ya ng'ombe sausage ya thamaki na ya nguku riu ithuĩ turenda guka na nitukite nayo sausage ya thamaki ndia iyo ingi ukandirikania cama muno igacama thamaki cama muno tondu he uria thondekagwo ni gukinuga ta thamaki thamaki icio cinukaga uguo ri ni he itumi iria itumaga thamaki ici tukuragiria fish pond ni tie munungo ucio koguo ni mwambitie guthondeka sausage twajiririe guthondeka sausage na murendia ku icio na itiumaga factory tondu iguragirwo hau ithiragirwo hau no riu ri ni turarora twajiririe na small scale ni turarora guthondeka na scale nene twambe tutike horo cio nigetha tutigate mwiroreri no nyende tumenye atiriri nie ri no nginya ngoro ndi wa urithi no nginya tuike member witu tondu maya ni maundu maria twikaga na members yitu model ya urithi ni twike maundu twi hamwe niguo tithio tugwikagira maundu twikaga kwi hamwe riu ri ni ndaigira urithi ndaigira uthi ndirenda gukorwo ngirithia thamaki ni mbeca mukuoya hari kiria njigithitie kana alafu mbeca cikoragwo ikinyite kana murimi muigithia wa thamaki aranyita mbeca ati tunyitanaga na kambuni ya ukuria wa thamaki tondu ithuĩ wĩra witũ tu wa thamaki wĩra witũ no wa mĩgũnda na manyũmba okorwo ndũrĩ na mbia tũgagũtũma gwĩ sacco nĩ tũrĩ sacco he housing ya nyũmba na mĩako na buroti ĩyo nĩyo Urithi housing na twĩna sister itũ ĩtagwo Urithi Premier Sacco sacco nĩ ya kũheana rũni rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra kapodi kau kamwe twendagia 300,000 no ũngĩkorwo na 100,000 kũrĩa gwa sacco rĩ ũgũthiĩ ũheo 300,000 niguo woigithie of course right now ni 350 tondu maundu mathiite magicenjagia riu we weterera gutiri undu ungi ugwika 350 ri ndimunengere ndamunengera muige thamaki ni kambuni ikuiga ithuĩ ni gu supervise he kambuni iri expert ya wira ucio tukama sublet tukama subcontract magoka makaruta wira ucio to nio professionals na ithuĩ tuka supervise na tuka make sure returns ni cia njia returns ri mukwandikanira ni ikoragwo cikimenyeka ni thutha wa mieri 3 ni kwanjira ya mieri 3 ya riri ya wajiriria gwikira fingerlings ni twana twa thamaki he gitirifo kia mobilization ni hindi turaka turathegetha mai turaka fish pond turathondeka greenhouse turathondeka ginya filtration system he maundu maingi muno hindi ria ungiona time no gutware thiini wa iganda icio citu he maundu maingi muno tugwika no kuma twekira crop ya mbere twihea mieri 6 tondu thamaki no irendekana enine mieri 6 igituika ya kwendio no kuma mieri 6 tukoya tugakuhe returns cia mbere mieri ingi 6 tugakuhe returns cia keri riu ri tuthii kahora returns cia mbere ri ciguka returns cia mbeca cigana ni hari kuringana mbia iria u invested tuge ni 350 ni kuri ni ndi no guhe tabulation hiyo but basically ni ukuona about 40% ya mbeca ici faida
So igoka 300 plus 40%. Taru aria ma investite ria mbere fiuri hindio package imo yokaga 250 na mieri 6 ya mbere ri twamaheana 20%, icio ni 50. Mieri iyo ingi 6 ri 20% 50. Thutha mwaka omwe ri tugakuhe 50 o mweri. O mweri. Yes. O mweri. Na hatiri kindu kingi mbeca ongi uranjitie. No iria cia mbere iguthi igiciarana. Tondu infrastructure ni twakire na riu gutirari kwaya ukorwo tugiaka hindi ingi. Na thutha wa mieri he uria podi icio ta riu thiini wa project imwe ri hena podi ta 350. Koguo ri ungihura maita na thamaki icio ri thamaki ona ungikira ngiri ri hau hena thamaki milioni cigana niguo ni milioni milioni 20 riu ona ungihe thamaki iyo imwe umihe kilo ucoke wendie kilo imwe ciringi 200 niguo ucoke urute mahuthiro niguo no gutigiria no nyende kumenya atiriri uigithio uyu uri wa thamaki cio murauga ri ni ugukorwo ukigia faida miaka igana kana ni nginya to infinity nginya acha ikoragwo ya miaka 3 miaka 3 nginya 4 kuringana na performance na undu uria mwega wa uhoro ni ati market iku already twina order dio ka undu wamenya ni to importaga thamaki makiria ma tani 10,000 Kenya kuma China. Ungethi supermarket nyingi ni ukuona thamaki iria ciendagio kuu ti cia guku. Kuona thamaki njega kwina hinya. Koguo hena order nyingi muno tukoretwo tukiheo na tutingihota ona commit. Ikinya ria mbere ni twambe tuteithie arimi guthoma na kumakuriria thamaki thiini wa project imwe. Riu twi project ya keri ya mbere Maragwa iyo ingi haria Mavoloni na turenda kwanjiria ya gatatu. Twanjiria ya gatatu tureciria kana turatanya ati ni tukwanjia kwiraga members guthomithagia members to riu twina gwa kumoneria ri magoka magathoma tukama take through tukama supply ra irio tukama supply ra tuthamaki tutunini tukama supply ra management magathiaga kwao riu we ugekuriria gwaku nigetha urehage factory tondu dimadia twinayo ona tungikuria cigana atia tutingihota no riu we no tuguteithie kuragia ciaku we gwaku na ithu tutuike a kugura na tugeka value addition ukonia mundu kurerera gwaku mukamurehera tuthamaki tu tunini na thoko ni inyue murigira thoko na market ni ithui management tugetha mundu orithia kurora na tugacoka tukarora okone irio tono nginya umenye irio iria ura feed ni cia muthemba uriku tungimahe supplies icio ri ona no muhotage kurenga mbia iria maratanyaga mukarutandaria cia irio na yo ka provide haria cigukuririo. Kiroto gia project ino ni kiriku? Kiroto gia project ino ni gukuria a members itu na kumahe mawira na kumahe income tondu andu aingi uria mareka ri ni maragura migunda makarigo uria megwika ngucia no onete trend ya andu gukuria irio thini wa greenhouse thini wa kafuroti iyo ni njira ya gwaka andu ati broti iria winayo he kaundu kangi ungika tondu wetoko wina kafuroti wagurire Kamuru Gitengera uria kungi na wetereire hihi ndio kona mbia niguo kanjia gwaka no uhote gwaka na activity irio gwikira hau ungithie woe greenhouse umuthi kwa muhiano na ni woneta riu concept icio igioka o invest 250 wina greenhouse ucoke wethe mundu wa kumanejera ndukagura nyanya ndukagura itunguru na ndugeka atia na ni uriendagia thutha miaka igana ona ri ni ukuhota kuona mbia cia kuonjorithia kugura broti ingi kana gwaka broti niyo o broti iyo yake na yo thamaki no gwirathie turari uhoro wa thamaki ni riri iyo niyo industry iri taingiritwo muno niyo itaingiritwo andu aingi ni maingirite urimi-ini wa mithemba mwanya no ni tureciria ithuĩ turi amwe a pioneers ari urimi wa thamaki urimi wa thamaki uratuika mwega tondu thamaki icio ni ukuhota guci harvest kana gucigetha ci fresh tondu thamaki igikauma Githumo kwa muhiano no nginya ukorwo na kula
ngari ina barafu umirehe ungikarwa thamaki igagukinyira ri nigereire maundu maingi muno ona no ikinye gukweta refresh no wi handu hena factory uracioga ci pack cigathie metha-ini undu ucio ni mwega muno. Undu uria ungi ngwenda kuga ni ati andu ni marorira nyama ndune red meat andu aingi riu umuthi uyu ni urona they are very sensitive na mirire yao andu maretha white meat either nguku kana thamaki. Thamaki ni alternative njega muno ya irio cia mundu o wothe na andu riu ni marathie macenjetie culture ya kuga ati thamaki ti citu ni cia andu fulani na ungirora mici mingi riu andu ni marenda onokono wiki rita rimwe makarĩa thamaki. Ungithie mikawa-ini ukuna andu aingi metagia thamaki mundu wa overcome guoya wa ihindi thamaki icama muno no ithuĩ no tũtũraga twĩragwo nĩ ũgũitwo ũkue na ona nginya setbook ĩho andũ mathomaga nĩ ũkũigua he mũndũ oragirwo nĩ kahĩndĩ. Rĩu mũndũ wothe ona thamaki akaririkana karũgano kau but ũrĩi wa thamaki nĩ mwega mũno na thamaki ĩ mũrĩre hihi nĩ tũrĩ arĩria mũrĩre wa thamaki but thamaki he ũrĩa ĩrĩagwo ũtekũmĩbunjũra ũkamĩtiga ũrĩa yombirwo ũkeheria nyama koguo icio no ithomo andũ megũthiĩ but for us tũrenda kũmĩkĩra fillet na kũmĩkĩra kĩndũ gĩtagwo sausage. Turathi na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ kĩarĩki kĩa wonjoria twĩna Sami Maina na niwe mũikarĩri gĩtĩ wa Urithi Sacco na arathi na mbere na gũtwĩra maũndũ ma wĩigithia na ũrĩithia wa thamaki na nigetha ũthiĩ na mbere na kwandandũka mũhuko waku na nigetha ũthiĩ na mbere na kũgacĩra na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na kĩndũ o gĩothe ũngĩenda gũkorwo agĩgũcokeria no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ thĩinĩ wa namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩegũkorwo agĩgũcokeria. Tũgũkinyĩte hata tũkinyĩte maũndũ marĩa ũngĩka thĩinĩ wa ũrĩithia wa thamaki na empowerment ya member nigetha ahote kwĩkĩra maũndũ macio na njĩra ya kuonererio nĩ kambuni nigetha acoke athiĩ mũciĩ eke ũndũ ũcio na anjie gũsupply. Tũrarora ũhoro wa job creation. Job creation nĩ wethi wa mawĩra kana kũmba kwa mawĩra. Nĩ ũramenya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kana thĩ yothe generally andũ aingĩ meciragia utonga ũkaga na gũthoma na tene tweragwo ũthome nigetha ũgaikara wega no gũikara kũu kwega rĩ andũ rĩu marathoma na basic education ũmũthĩ ĩrĩa yetagwo basic education O level kana ĩrĩa yetagwo ordinary level ya form 4 ũmũthĩ rĩ ordinary level nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa mũndũ wothe agĩrĩirwo gũkorwo nayo kana wĩra kana ndarĩ nĩ degree. Rĩu thikũ ici tikũria mũndũ kana ena degree ni ena degree cigana na mũndũ ndagĩaga degree ũmũthĩ nigetha akandĩkwo. Degree ni ya gũgũteithia u survive no thutha wa degree nĩ ratuĩka kĩndũ gĩtarateithia ciana citũ tondũ ndagĩa degree he maũndũ itangĩka na mwĩcirĩrie wakwa ũgacenjia atĩ niĩ no nyonire wĩra taũni na wĩra wa kwandĩkwo na magaikara mũciĩ matirenda gwĩka ũndũ. No wĩcirie ũũ ũmũthĩ ũyũ rĩ gũthomithia mwana university mwaka ũmwe rĩ nĩ makĩria ma 100,000 tondũ semester ĩmwe nĩ 80,000 kana hakuhĩ 100 kwanza parallel koguo semester igĩrĩ rĩ nĩ 200,000. Mwana ũyũ rĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩna rĩ ahũthĩra kĩndũ ta milioni 1 conservatively. Milioni 1 rĩ ũngĩthiĩ ũmũgũrĩre kĩndũ mũigĩre biacara na ũmũcenjie mwĩcirĩrie wake rĩ ũyũ agĩkanina mĩaka ĩna rĩ ũngĩiga greenhouse yaku ũkũria nyanya na itũngũrũ na indo iria ingĩ na mataro macio mekuo nĩ ũkuona atĩ mbia icio egũcicokia thutha wa mĩeri 3 ĩna acoke athiĩ thukuru na athomage hwaĩ-inĩ. No thĩinĩ wa mwĩcirĩrie witũ nĩ atĩrĩrĩ mwana ũcio no nginya arĩhĩrwo cukuru wendie mũgũnda no wĩcirie wendie mũgũnda ũthomithie mwana na no wage gũthomithia kwendia mũgũnda ũmũthomithie na mũgũnda ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrekĩra ho. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya ũmũthĩ ũhoro wa irio food security kana ũrĩmi ti wa athĩni na ti ũrĩa weragwo we waga ũthoma ũgatũra ũrĩmaga. Rĩu tũrera andũ thiĩ ũkarĩme ucoke ũthome kana ũrĩme ũgĩthomaga. He andũ marethomithia kwĩ andũ marethomithia na mbeca iria marona biacara-inĩ ciao
na ndakuhe uhoro wa agri business uhoro wa agri business ri na greenhouse ri uteithagia mundu na maundu meri ni ukuhota kurimira ka space kanini muno ni urahota go save mai ni urahota ko regulate riera ni urahota go control merimu tondu nikio urekira kiratathi kiu kwina urugari merimu eja insect kana tutambi turia tukaga wahura dawa iraikara oku urugari uraikara oku na kindu gigwitwo mai matirora koguo ni ura regulate temperatures na ni ukuhuthira ga space kanini gweka maundu manene mwiciririo ucio ni tofauti na mundu urari maika 5 ati ni ndingirima tondu ndie na eka 5 ira mundu broti iria winayo ri ta wicirie ni ati ungika tungithie turore ithomo iria tuthomithagia andu ni ukuona kwina opportunity nyingi muno kuri andu anini no nyingi kindu twagirwo gwika ni gucenjia meciria we no uthie urute bia nyingi muno uthomithia mwana no ndungihota kumuigira biashara ya 200 kana 3 na hidio no amonia gutega thamaki handu ha kumuhe thamaki gutega thamaki ni kumuonia life skills na githomo kiria twagirwo guthomithagia ciana citu kana andu thiko ici ni ati githomo kiria uthiaga cukuru uthoma ni gia gukuhe base ona no uthomere wira wa fulani ringi wathire cukuru ugithoma science kana wathire cukuru ugithomera warimu kana wathire cukuru ugithomera engineering no maundu macio mothe ri timo kahuthira maisha-ini niguo wathire ugithomera warimu no wacokire gutuika murimi wathire ugithomera wira wa udagitari no wathire in real life wathire ukianjia gwika biashara koguo turera mundu githomo kia mbere tikio gia ukuoya to no gituike njera hariwe wethaga wira kuringana na raini ire wathomeire no maisha tuo marenda thiko ici maisha marenda mundu ungeka makiria mundu umwe na riu riria mundu aingira ku kwanyu kwa urithi niko mathomithagia amemba ke haria magiririe ni tukona ithomo nyingi cia members even at a personal level mundu angioka unjire ni hiano no ni ati ingiteithania tondu turarora kwa muhiano tarora group nyingi urakora group ni andu 10 kana 20 matura macamanagia makaruta mbia magaciga bengi no ku decide gucionjorithia guko kwina thina riu urakora kwina group makiria ma 20,000 thiini wa Kenya no utongoria uria menaguo ndurahota kumera atiriri 500 cie bengi no tucitware haria na thutha wa mieri 6 ri kana thutha wa mieri 7 ri ciume na kindu kingi niguo ona kono mukuri irio ri hindi umuroka ngumbato yo yetagwo ngumbato ri thiini wa greenhouse yo mukauga atiriri ni turigethaga nyanya na itunguru na mboga koguo andu amaroka 10 ri nio mariko me customer itu andu ha guthie thoko mari thoko itu ni greenhouse ino thiini wa group iyo mutihota kwethera market yo inyu yenyewe na mwathondeka kanyamu extra niguo na mbia iria cianyu cia muonera faida na mwakiriti wira he mundu ungi koguo mwiciririo ucio niguo turauga ni wagirwo gutuika expanded tondu problem ya turona thiini wa bururi niyo umuthi uyu maundu maria mothe tureka maundu kuringana na njira ya tene ya kumeka thiini ithu twi industry ya migunda na broti na ni tuwi turagura migunda ya kahua tugatinagia gatuika broti tugaka andu magaka na ni mandu ni marenda gwaka tono nginya nie nawe no ri ungiakorwo na kamuci no wiyuria atiriri miaka ingi 10 ri andu makari magako andu makariaga ki andu aya riu tokia mbu yothe ni tutinagirie ri twatinagia na guku mwena kahawa kamiti twathie na guku andu acio maguikara kuu ri makariaga na nikio twita urithi turoya andu acio tukamatwara kuria migunda ironekana tugathie kundu ta gwetagwo marindi tugakuhe eka icio marindi tugakuhe eka 5 nigukwariria ndagika imwe tondu ndona no amaka ndienda gucenjia mwiciririo waku we mwana inchi kana we mwekezaji eka 5 marindi ri turahe memba na 500 o eka 100 no nginya cigurwo cire 5 tondu he kindu getagwo scheme kwiciwa wanaigua iria ciari itacio turacokia twacoka tugakuongerera imwe oko we memba ya gukwira ni ngatho icio ni eka cigana ucio ni undu muri reke nyamereke twambetio ethimu nigetha tucoke malindi hello Jo Mwaura
Kuhana atia? Turenda kiuria giaku ni kire kurenda gukorwo kirwo? Niguo? Na ageretie kugura ngisetuna ngithire kira ke autofia pa kugura ngari leo ageretie gari tatu nika valuation na pesa ya kwa ngari ya mwandeka ni testing na gari sio no muso dia tendekire to ma mata kugura mata magura moto gari kiro na gari ndio na gari sasa na dire ni gari jagana ni gari ni wale kete tagia kugura ro leo urenda gucokeria kiuria kiriko mwauro urenda gucokeria kiuria kiriko ndio goda ni ya dikita marwa Nokejia pesa cia kwa mara ya tere ngosiriste. Sawa. Ne. Kana diga pa nuto after ngosiriste. Vitore hala hajiri to he mudu ane kelanga lina tete cia kwa doni tuki tedisa konke. Niguo. To ndugia da he mudu da kugura na kuga makutano. Dinyo tati ya kugura mudu da da na sindi kumuri. Nitwacokia ngatho maura nitwanyita mateta maku na ni ugukorwo gicokerio. Okay, sawa. Thank you. Hello. Hello. Wangati. Kia mutogo. Kijana mzavyo nje kuma kia mutogo. Ni wacoka. Nenda soka ndo kia mutogo kana ndo akili na ama kumenya akili ndo kwa ingitia ni. Niguo. Na kwa ndio etawi ile nwambie zero ngesi. Na ndena mugunda wa kulima. Akuna ndo mundu wangika andwasua kama bembe sa abara wewe nwambie zara. No wendara arima akabego masiaro make atekulima. Akwani kitu tazama kilimo makai kama yeka mundu moze. Niwe wakane kuntambesa. Ndantambesa ni ukabia kwa ofainga fainga. Niguo ni tukwiritwo oguo no no igucokera. Okay, ngimu no ngesi. Thank you. Ketue mwe ya mwisho. Hello. Hello. Yes, Wangeci. Eunice. Yo. Rodia ni kwero atia? Rodia ni kwero pio. Mutonyi ni akugeithirie. Nekeithekire. Riu urenda gukorwo kiro ati horo wa wonjoria. Nyanda gwirere sumati muno. Thank you. Na happy birthday. Thank you muno. Joke geithie munene ucio wa urithi. Niguo etagwo Maina. Niguo. No mutongoria wa urithi. Niguo. Joke ndimurie uhoro wa gutera wa onjoria wa thamaki. Mutu angenda ta murimi munini kwambĩrĩria uhoro wa kurera thamaki, kuiga thamaki ri. Agĩrĩire gũkorwo na mbia cigana. Including ni uhoro wa kwenja irima, uhoro wa kwara karatathi, na uhoro wa kugura mbegũ. No uhoro wa irio. Niguo. Joka ndimurie uhoro wa broti icio maguta twa cirendio igana rĩmwe ĩka ithano ri. 500. No andiga ithi citigũgĩoke mũtũrĩa andũ atano ithe tũtigũkĩgũra mũndũ igana. Niguo. Tucoke tuongererwo ĩmwe. Muthima cumbĩ muthimo ikare mwena ũcio. Kamenya gĩcũa-inĩ na nĩguo gwĩkwo. Rĩu kwendaga kũmenya atĩ rĩkara kwĩna mũndũ no arĩhe kahora tũrĩ andũ atano ĩ. Na ithe tũgĩkuhĩrĩria gĩcũa-inĩ. Mũigua ũrĩa maiguaga. Ka kwĩna installment. Nĩ ngatho mũno nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio. Nĩ ngatho tithia thayo Uni. Thengiũ mũno. Tukwambĩrĩria na mwaria wa mbere nĩ ndaigua ũguo thikũ 60 na ngamenya nĩguo watho wa SACCO ugaga na njuge o SACCO ĩma watho mayo ona gũtuĩka ndiraria na ngũbia ya SACCO tondũ SACCO nĩ ĩrĩ system yayo no itũ he mawatho makoragwo makĩgovern SACCO kwa mũhiano mĩaka ya ngari tondũ nĩ mararora ngari ĩyo ũngĩgũra ĩngũrũ rĩ nĩ kũmũteithia gũkorwo yathũkũma na yarĩha thirĩ koguo he mĩaka ĩrĩa rĩngĩ ĩrestrictĩtwo no rĩngĩ mũgũri nĩ arenda kĩ na tondũ ngari ĩyo noyo security rĩ rĩu nĩwona no nginya njĩtĩkire security ĩno atĩ nĩ ndũgamĩrĩire mbia ciakwa
na nyingĩ no ũthiĩ ũgũre ngari ngũrũ ĩkorwo na value nene kũringana na mĩaka yayo nĩguo wone nĩ yaheo value nene rĩu ka insist he mawatho ta macio nĩkĩo itangĩhota kũmũcokeria directly that particular case tondũ ndimĩũĩ no nĩ wega athiĩ ofici aranĩrie na chairman wĩtagwo Bwana Thuku athiũrie Bwana Thuku chairman wa SACCO nĩ ekũmũteithia harĩa ekũhota na agĩkorwo gũtingĩhotekeka nĩ egũkĩmwĩra nĩguo of course withdraw nĩ ĩkĩrĩ nayo procedure yayo mwari ũcio ũngĩ oria ũhoro wa Malindi to nginya manyitane atano ingĩenda manyitane marĩ atandatũ nigetha maheo ĩmwe rĩ cikorwo cirĩ ithathatũ o mũndũ arute 100 marĩ atandatũ rĩ no mambe maige deposit nuthu ya 300,000 icio ingĩ marĩhe na mĩeri 6 koguo program ĩyo nĩ njega na nĩ tũgũtwara o package nĩtũrĩtwaraga mũndũ akone akarara thikũ 2 na tũkamũtwara na tũkamũcokia koguo arĩa othe mekũgũra gĩtiribũ gĩkĩ nĩ megũthiĩ mone nigetha makorwo na ũmĩrĩru wa ũguo tũrauga wa kũgũra tukorwo tũthigĩ thĩinĩ wa thamaki tondu muthi topic tu ma thamaki kia mũtũgoria atiriri kijana msafi kwao kuri andu matari na migunda na ni ugukoretwo uga no nyende umuthererie ringi kana to no nginya ukorwo na mugunda nigetha urire thamaki kijana msafi uria ingĩenda kumwira ni ati ni wega oke anyitane na ithuĩ tondu ithuĩ nĩ tũkũhota kũmũhe mugunda na tumuhe andu a kũmũrĩithĩria we no mbia kũruta acokia managerwo bire mũkoraga bengi marĩcamanagia na mbia bengi thĩinĩ wa gĩtiribũ kĩrĩa twerana na andũ acio nĩ aingĩ mũno ona to nginya ũrute ngiri icio 300 kũrĩ ona no ũrute mbia nini ũkaheo percentage ya mbia icio waruta no nyende kũmenya atiriri Bwana Maina thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũkoretwo na thĩna wa irio mũno na andũ magagĩkorwo ta rĩu ng'aragu nĩ irambĩrĩria nginya kũndũ gũtarĩ ng'aragu kwĩna ng'aragu thaa ici na hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tondũ nyamũ tingĩkĩhonia bũrũri mũgima no ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa thirikari kana thirikari ũngĩmĩtara nĩ atĩa angĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũnyihu wa irio nĩ twathira na andũ matige gũkua nĩ ng'aragu ng'aragu yũkaga nĩ ũndũ wa gweterera mbura ya gũkũria irio ya kĩmera na thĩinĩ wa rĩera ũrĩa rĩrathiĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ urakora atĩ mbura ndĩroka ũrĩa yokaga tene nĩ ũndũ wa industrialization na maũndũ marĩa mangĩ tũreka ma gũthũkia rĩera marĩa matũrigicĩirie koguo thirikari yagĩrĩirwo gwetha kĩndũ gĩtagwo irrigation na irrigation nĩ ya mĩthemba mĩingĩ he ĩrĩa ĩtagwo drip tũmaĩ tũnini tũgathiĩ tũtatĩte harĩa mũmera-inĩ na he ingĩ ĩtagwo ĩyo ya greenhouse nĩ ra control togo tukugĩte to encourage ũrĩmi ũrĩa ũtarategemea maĩ maingĩ tarĩ ithuĩ ũrĩa twĩkaga tũthiaga kũndũ tũkenja borehole wenja ndoborire nĩ gũkũhe maĩ ma kũrĩma kũndũ kũu guothe ona ta kũu gũtwaraga andũ na kũrĩa ngamera to nginya ũthiĩ ũgaikare Malindi no ũhote gũkũragia irio wĩ gũkũ na ũkagĩraga ũgũkũria nĩkĩ tondũ kũrokire reri na andũ aingĩ maigua reri mareciria no ya gũthiaga Mombasa Raha Macumbi gũtubĩra wagĩrĩirwo kuona reri ta kĩndũ gĩa gũkuhĩrĩria project-inĩ yaku kũndũ ũngĩrathire na thikũ 2 ũgathiĩ na mathaa koguo rĩ hĩndĩ ĩyo ũkũnjĩra Malindi ti kũraihu mũno ona ndũrĩ weciria kũndũ ta kũu no nĩ kũngĩ ũngĩona mũgũnda kana 100,000 kĩũria nĩ kĩu gũkuona kĩ andũ ũngĩona koguo rĩ ndũthiaga kũgũra mũgũnda harĩa ũrenda ũgũra mũgũnda harĩa ũronekana na kũu nĩ ũgũkũrĩria maũndũ ta maya tũrauga mwĩ ngurubu na nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ marĩa ũtangĩka na gũkũ nĩ ũndũ wa ũkunderu ũrĩa wĩho na more importantly rĩ tũrongoreirie mĩaka ĩngĩ gũka ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrerana atĩ rĩngĩ hihi na kũu kwĩna ciama tofauti kana political environment no ririkane kũringana na katiba ũrĩa ĩrathiĩ na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo devolution ũtirĩkoragwo na kũndũ atĩ kwa andũ fulani andũ rĩu nĩ marathiĩ maingĩranĩrĩte development irathiĩ ingĩrĩte kũndũ kũrĩa kũrarĩ tene kũraihu na bara kũrathiĩ kũ developetwo koguo we meciria-inĩ maku hĩndĩ ũraigua devolution rĩ ũramona na njĩra ĩrĩkũ uramona mabũrũri maingĩranĩtwo na ona siasa ciganĩrĩtwo koguo opportunity ĩrĩa ĩho mũthĩ
ingionekana na mundu uria prepared kana uramiona kimbere akona ha niho bururi urorete ha niho maica marorete njuge na njire muthikiriria miaka ingi 10 nginya 15 niguo mundu utari na kundu gwa kurima ni ariko na thina ona ugiko na broti cigana tauni niguo andu acio mariendaga irio ciriumaga na kuu kuraihu na no urimage na kuu kwina ng'ombe ciaku kwina miji ciaku kuragia na njugu na mboco kana iria ukarirehe na guku tondu gwa kurithiria guku ni kurathie kunyiha turenda gukorwo tukithie tukirikiriria hihi kiugo kiaku kia mwisho ni iriko kiugo giako kia mwisho ni njire andu ati gutiri hindi thiini wa uturo wa mundu mieke yagaga mieke ituire kuo no thiini wa andu 100 ni andu 8 tu monaga mieke niguo andu aya angi 92 mationaga opportunity kana mieke ya maundu na mweke uroragwo na ritho ria mwanya toti andu ingi monaga thiini wa dauga thiini wa andu 100 andu ingi matirona mweke koguo agikorwo andu marauga kuu ni kuraihu we wagirwo kuona wi mweke niguo agikorwo andu marahaica ngari magathie thiguku mweri 24 na 23 niguo we ndugathie mweri icio ukorwo kiuma gicagi nigetha uke na ngari wi free uge matatu wi wika no rihio raithi niguo ndugathie kuri andu marathi thie kuri andu wenda kugura kofo ugure hindi ya riua ndukagure hindi ya mbura niguo wenda kugura iburi ugure hindi ya riua ndukagure hindi ya mbura hindi iria kuura andu aria marugamaga haria niguo ndienda kuga mwiciririo wa mundu niguo umekaga difference thiini wa maumirira maria arionaga niguo ndeke tutige gutuika kuria mbembe na mboco thiini wa kiria kana tugombe tuigaga haria tuingi tutari na njira twiciririe mwiciririe wa kisasa na uria utareko ni andu aingi nigetha tukorwo turi andu a mwanya niguo ni ndacokia ngatho bwana Sami Maina ni undu wa gukorwo ugiuka ugituhigia ni ndanyita undu umwe na nie nyitaga o mundu undu o umwe riria mugeni uka ati riria tiga kuguraga kofo riria kwina mbura gura riria kwina riua tondu nirio kwenderio raithi riria andu marainuka mweri 24 na 25 makirihio 2000 kuinuka ri wethiaga korwo kiuma nigetha ugakirihio raithi ngai akurathime ni motaro maku.